ni atisa ndege muno ucio tuma nake menya wa muthi etagwo Samuga aimagaretio ni Timo Wili na kama wa Esther ni getha magĩtũcanja mũndũ menya wa muthi mathaa ngirora mathiĩte muno na mathaa nĩ matũtengeretie muno koguo tũkwĩhĩka muno nĩ getha tũgĩe twarie ndagĩka nini na mũgeni witũ mũthenya wa muthi rĩa nĩ wa Mbogo wa Nyamu twarĩria ũhoro wa gũkũria iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ iganda citũ na mawĩra maitũ ithuĩ enyewe wa Mbogo wa Nyamu nĩ mwana mena iganda gũkũ bũrũri-inĩ na mandĩkĩte andũ o gũkũ bũrũri-inĩ na ciake gũcikorwo kũrĩa Nyĩrĩ nĩ ũtiro ũhoro wa kĩganda kĩrĩa akoragwo na kĩna nĩkĩekaga nĩgetha tũgerie gũkũria bũrũri ũyũ witũ wa Kenya gwĩciria maũndũ maya no gũthii tũthiĩte hana tia ũhoro waku nyambe hoye mũhera ndikamake ngari yaingĩhire mũno andũ magũrĩte ngari ona ngũcia kwĩna thĩna tondũ rĩngĩ nyumaga Nyĩrĩ thaa 10 ngakinya gũkũ thinacara ũhoro wake iginyire Kasarani thinacara hĩndĩ ĩrĩkũ tũkwanjagia kũmũra mũno kwanza ndo ya nduthi kuma Westlands wow ule atwarwo ero kangĩhoyaga rĩu rĩ nĩwakĩona ngari ĩrĩa cingĩhire koguo kĩmenye na tondũ nĩ thondekaga safety belts igĩtigĩrwo kĩrĩ kuo speed governors no guo wĩra wĩ kuo tũthigiwa ndũrĩ kuo ta ũmũthĩ tingĩaria ũteti hĩndĩ ĩrĩa wĩrĩga gũkũ waragia ũhoro wa ũteti mũtongoria wa bũrũri akiuga rĩu ũhoro wa maũndũ ma gũkũria bũrũri kana mĩaka ĩno ĩtano tũrũmĩrĩire maũndũ marĩa tũngĩka thaa ici mĩaka ĩno ĩtano ĩroka nĩ gũkũria iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ araugire maũndũ mana no mega arĩ wa mbere nĩ ũhoro wa irio tigĩra kwĩna irio cia kũigana wa kerĩ nĩ gũkũria iganda wa gatatũ nĩ gũtigĩrĩra atĩ ũrigitani na wagĩa raithi na andũ othe nĩ mahota kũnyita ũrigitani na wa kana arauga nĩ ũhoro wa gwaka nyũmba gũtigĩrĩrwo twĩna nyũmba itarĩ cia goro na andũ othe mena nyũmba icio nĩcio itugĩire inya Mheshimiwa Rais araugire kũhota kũhingia na harĩ niĩ ngwĩciria ndahĩtĩtie kwanza toka mwena wa irio na mwena wa iganda na mwena wa ũrigitani nĩ maũndũ matatũ makoretwo makĩhinyĩrĩria andũ a bũrũri ũyũ mũno na angĩhota kũmahingia thutha wa mĩaka ĩyo ĩtano nĩtũkũmũririkana mĩaka ĩngĩ mĩingĩ ĩngĩũka tondũ tũririkanaga Kĩbakĩ na barabara nyingĩ gwĩkwo mathabu kũratuĩka atĩ bũrũri wa Kenya twendagia indo iria twendagia ciringi twendagia trilioni 2 twendia trilioni 2 irio nicio twendagia mabũrũri ma nanja twendia trilioni 2 mabũrũri ma nanja irio tũgũraga kuma mabũrũri ma nanja nĩ indo cia trilioni 2 icio nĩ nyingĩ nginya gũkĩra budget itũ ya bũrũri no indo iria ithuĩ twendagia nĩ nuthu trilioni 1 koguo nĩtakĩndũ bilioni 500 balance of trade wa Mbogo wa Nyamu mbeca iria tũrendia tũrareherwo kuma mabũrũri ma nanja nĩgetha tũratwara bũrũri wa nanja citiganĩte ta thĩ na igũrũ na hau nĩma tondũ na ithuĩ nĩ twendete mũno kũgũra indo cia nja na nĩ twagire kũgĩa na mwerekera wa gũkũria iganda citũ gũkũ bũrũri ũyũ na nĩ ngũheana example ũrore rĩu indo ta electronics thimũ ta ici mwĩ nacio nĩ tekinoronjĩ hũthũ mũno niĩ nĩ njakaga speed governor ndĩciakagĩra Kenya za tracking devices na tekinoronjĩ ndĩ nayo rĩ nĩwe ngĩaka thimũ ici one assemble computer icio no ũgakoraga tũtithiaga raini icio cia industries wakoragwo nĩ gũthondeka macini twĩtĩkĩtie macini no tũgũrire China macini no tũgũrire German macini no tũgũrire America na gũkũ twĩna ujuzi wa gũthondeka macini iria nyingĩ wonaga gũkũ kĩrĩa kĩagĩte nĩ ta policy ĩragĩte na ngũhopu nĩ gũka ya gũtũma andũ tũhote gwakĩra macini gũkũ tũhote gwakĩra thimũ gũkũ tũhote gwakĩra ndaici gũkũ na tũhote nginya gũtuma nguo nĩ tũra import nĩ tũragũra nguo nyingĩ mũno kuma nja tukarehe nguo nyingĩ mũno njerũ kuma nja kuma Turkey kuma China na gũkũ nĩ kwarĩ iganda ciatumaga nguo ta Rivertex Nanyuki nĩ kwarĩ kĩganda Mĩrũ nĩ kwarĩ kĩganda na nĩ ciakuire na harĩ mwerekera wa Rais harĩ industrialization nĩ anyitĩte ũtumi wa nguo iganda cia gũtuma nguo tarĩo tuge blueprint yake tondũ na rĩu thutha wa mĩaka 5 bũrũri ũyũ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩendia nguo cia trilioni 2 2 trillion kuma ndaici 30 billion nginya trilioni 2 ũcio nĩ mwerekera wa Mheshimiwa Rais na no kũhoteke ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo sustainable wari kuo mwero no iganda kĩndũ kĩkĩ handũ hanini rĩ Jomo ya wĩyathi 1967 rĩ nĩ athondekire bengi igĩrĩ ya mbere etagwo Kenya Industrial Estate na Industrial Development Bank na Kenya Industrial Estate nĩyo yarehire njua kari Kenya tondũ model ya makoragwo menayo makaga sheds
we mwanake kana we muthuri ugoka na proposal ukauga ndĩrenda machine ya lathe machine ya gũthondekaga mbũrũ tip ugathii ukaheo shade KIA ĩgakũrehera machine kuma mũrĩmo ĩgagũtrain ĩgakũhe nyũmba na ĩgakũhe working capital ũtarĩ mbia ĩgacoka ĩgakũiga industrial zone yao koguo nĩ ahotaga kũrora ũrĩa ũraruta wĩra na mbeca iria ũrathũkũma yarĩkia kwĩrĩha rĩ ĩgakũrekereria na Industrial Development Bank na wewe akaiganda nene ukaheana proposal ugakirwo kiganda kinene taruta nyire gitagwo maisha planning kya mutu wa maisha ya kiloni na model gigaku kareherwo machine ukaheana proposal nema yali loan wa IDB gigaku gikarika kyarika warikia kuriha loan ri ukanegerwo maundu mothe tugicoka model ni tugukuria industries none twakinyira handu toka era ya Moi gari cio kiambiriria gukua tarĩngĩ kũhe gwitũ Nyeri for example handu hetagwo Kĩng'ong'o KIA nĩ gũthondekagwo toilet paper na nĩ kwarĩ tire trade nĩ kũrĩ andũ makaga macini no magĩkinya icio ciothe ikĩhingwo iganda ciothe ikĩhingwo andũ othe makĩũra icagi-inĩ magĩcoka Nairobi na morire macokire Nairobi tondũ hĩndĩ onao kwarĩ ungumania mũingĩ mũno tauni cia icagi-inĩ koguo andũ makoragwo kuo na madisi na madio nĩ magiaga mũno cio marĩ iganda nyingĩ ikĩhingwo magĩcoka no tũngĩcoka model ĩyo haha turauga industrialization kũrehe iganda tũngĩcoka model ĩyo nĩ tũgĩte wa kerĩ kĩrĩa kĩratũma iganda ciage gũkũra gũkũ Kenya tondũ nĩ gũkũ example nĩ njakaga speed governor na korwo speed governor icokaga gũkũ Kenya ciothe nĩ irehaga igoti itigeraga karuti ka isiri nĩ irehaga igoti China ndĩngĩaka speed governor ya raithi kũngĩra nĩ otaga gwaka governor ĩrĩa ngoragwo ndĩ nayo nĩ quality njega gũkĩra ari yaku nĩ mbea cigana na China nĩ mbea cigana for example citũ factory price tũrendia na 7,500 na speed governor ya ngari yothe ya ngari yothe tũrenderia arĩa mathiaga gwĩkĩra one size fits all tondũ ithuĩ twathondeka rĩ twendegeria mathiaga gwĩkĩra 7,000 na 500 nĩguo tũmendagĩria ya China ĩgakinya gũkũ na ya China nayo rĩ nũndũ wa kũgũra kũrĩa igoti rĩ haha ngaraira uma 6,000 no tũngĩtara cost ya gwaka kũrĩa andũ acio makagĩra governor China na kũrĩa magũraga indo na kũrĩa ngũraga nĩ kũndũ kũmwe wanyita rĩwacoka wakinya twakinya airport rĩ taxi ĩrĩa niĩ ndĩrahũrwo ndwageria kũmaiguithia niĩ nĩ gwaka njakaga na ngamatwarĩra marũa mothe ndĩna marũa ma kegs manufacturer ndĩna marũa mothe ũkona igoti rĩrĩa ndĩrahũrwo ndĩrarĩ igoti rĩne o ũndũ ũmwe na mũndũ ũrarehe kĩndũ kĩrĩ kĩrĩku kĩndũ kĩu kwanja kĩrĩku rĩ wambe ũmenye rĩ mbatu tinarĩra mbia icio na rũ matirĩ tinarĩra kwandĩka kũ andũ akũrĩa magoti mothe nĩ makũrĩa no korwo andũ acio marĩhaga indo nĩ marĩhaga igoti rĩrĩa mabataire kũrĩha matiragĩra ngungo gũtirĩ hĩndĩ mangĩaka kĩndũ kĩa goro kũngĩra na Kenya no twĩna tekinoronjĩ ĩngĩaka thimũ ĩno it's very simple anyita no rĩu rĩ ũgakoraga magoti were tarũ ni indo taingĩ nyingĩ ngũraga America na America ndũngĩkĩhena nĩ igoti anyita na cio component imwe nĩ ngĩraga tũbũrũri tũingĩ nĩ ngĩra mũgũri ũmwe nĩ kũhena nĩ igoti koguo nĩ ngĩraga channel ngathiĩ ngarĩhio taxes ciothe cia KRA cia KEBS ciothe ngarĩha rĩu ndekaida bũrĩ yakwa rĩ na igoti rĩrĩ ndarĩhio rĩ no rĩa mũchaina no nĩ akũngeria bei no korwo nĩ arĩhe ona ndigateithio ndigateithio we nĩ ũkwenda kũrĩha igoti nĩ ndĩhiora no competitor ndakaheo as a manufacturer rĩ nĩ ndĩhio 10% ya kũrehe component tondũ nĩguo sheria yugĩte na andũ a KRA matige kũngia matige kũnjĩra kũrĩha 25% na mũchaina ndararĩhio ũguo banyita na rĩu ici cia China nacio rĩ iroka na njĩra cia Google no ha industrialization gũka akoneta mwena wa macini rĩ twĩna technology gũkũ gũtirĩ macini tũtangĩaka kana ya gũthĩa mũtu kana gũtirĩ macini ĩtangĩakwo Kenya na tarĩu nĩ tondũ nĩ kĩganda kĩa animal feeds ndirĩ macini nda importire tondũ nĩ ndĩrakĩrĩkia ya gũthondeka animal feeds ndirĩ macini ngũrĩte kuma nja ciothe thondekeirwo gũkũ Nyĩrĩ imwe gathondekerwo haha Rũirũ ĩngĩ gathondekerwo Nyĩrĩ na ngarĩkia nĩnda gũkuonia gũtirĩ tekinoronjĩ tũtarĩ Kenya ono mũthĩ o laptop ici cirendio ici ciratuĩka ciraassemble Jomo Kenyatta ti laptop maraassemble nĩ pati maragũra makanyitithania twĩna ujuzi wa gũciassemble component twake ũguo tũrĩkie no nayo thirikari rĩ nĩ ĩra support mũndũ ũcio ũraka na technology ya electronics mbeca nyingĩ gũkĩra icio ciothe tũrathiĩ tũkĩaria ũhoro wacio tondũ gadget ici gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ũtio taragũra ĩna thoko na thikũ ici kĩndũ gĩothe kĩrarĩ na electronics
atiriri bwana wa nyamu taruni jwe ona state governor cia kuri ciitikire maburi mengi muno ma Afrika gukira Kenya ithwe kaya Kenya ndiki gituma turege gwitikira indo citu baadhi ya Kenya ri matire thina nguri thina haria ukagera indo cia Kenya ri ni thogora tondu wathondekera Kenya ri onako kurite yaku ni njaga ndizimethire kugura indo cia reidi muno wene uyu guo na waria matiraria aria mangiri haigoti indo tige kugera njira ya ngungo na thirikari ni ndirakena muno tondu yambire gutengeria indo icio nitukotha kuibana China niki umuthi China indo ni iragia goro tondu thogora wa wira labor cost ni irathie kihaicaga igathie kihaicaga kugura kono indo cia China ni ciambiriria kugia goro banyita na riu Kenya ri ni yambiriria gucihingiriria hani opportunity that we nayo ya gwaka iganda citu ikorwo cirĩ cia nguo ikorwo cirĩ cia gwaka macini hani otwe na opportunity na thirikari nigetha ikio nguo ri no nginya gukorwo kwina mbeca itari na goro umuthi uri ungithwa kugira macini kuma China ndituge president uratiriri iganda cia nguo nego tuwe trillion igere in the next 5 years nona unetwa balance of trade twamenyina nona cio macini cire mudo kada kugura machine ya withi kuma China ri ubuko batro ya notice ya biku 30 nigetha wakirwo icoke gukana biku 30 na meri eri no hadi wa yaroni fegire tugo mudo no aroni wa milioni rate fegi irenda yako negera milioni rate yo mudo ti mwezi 17 wegira mwisho wa meri wambiriria kuria ndu wambiriria kuria hari ukumuriha naki obejerio mukombire kuko machine na gakinya gukuri igakinya kumia bari nigetha wambiririe urabatara meri igana na ofegi yambirire gukurihia mbeca ciayo na interest immediately kuni konaga andu aingi marambire mbeca rigekatia ikara no ni kuri kambuni cia thirikari ingikuhe mbeca na ikuhe meri ta KI na KI wali wa apply loan umuthi ugweterera mwaka kana iri ugikona mbia no ndungihota kubanga kogo president gwaraiga ago niko ndariri kinyanire no nginya acarie izi capital kana bodo na affordable iko iro rugano rwa KI woka gokaheo shebi niguo andu aingi mahotire niguo tuhotire gukuria jua kari no kayo hagwa kira no kayo grace period ya mieri 6 niguo maheanaga no na mieri 6 machine ni cioka no aheo mieri 6 ko ni gukorwo githukuma banyita ko meni 6 giukari ndukari ha mbeca cia thiri na mbeca icio raneirwo ukuri hana ciawe cia wira na nikorwo na anake aingi marambira mairo muthi makahara tondu mbeca maragira bengi wakari wako ni guru vici giruta ta youth fund mbeca icio raheo ri ndugithii industrialization tondu ngiri 50 ri ndikugirie kura thonga machine ka welding na cihoire Kenya koguo riu ri nigetha uhuru ahote gwika industrialization tugakurehe iganda no nginya twambe turore bei ya mbeca iria turakomba na njira imwe ri ni thirikari itige gukomba kuma bengi nigetha njira ingi ugiririkana miaka yari hote ta mugwanja mithiru ri bengi mendagia mbeca nginya barabara-ini na tukiosk keroka wohe karoni ukaihuririo hau tondu thirikari yo ndiakombaga kuma bengi akombaga kuma na nja bengi kiambira gukombithia andu mbeca umuthi ukuyo ni bengi ni hinya muno ta riu gukwiraga ndenda kurehe machini ya kwandika murithimu na ningumarehe nya milioni rate na ndenda gukomba riu kira itari ndirona ri ni mundu ukugombithia mbeca na he grace period ya mieri 6 number 2 andu ngi magukombithia mbeca ri ndenda kuhe machini iyo iri chatel etuke niyo yakurugamirira arenda urehe no rehe ploti rehe taito kugwa korwo nduri taito ri na nduri ploti ri ndungiaka kiga kugwa uria uhuru arauga anginyita augenye uhuru araugire ni gwetha mbia cia gwaka iganda mbeca affordable ikuonekana kwa raithi na ihenya na mbeca kuhota kurihika na heane kahinda ga kuriha ni tukuhota gwaka iganda bururi uyu wa mwisho oro iganda nigetha iganda tucirute Nairobi ni very congested na nikorona nginya kuma Kasarani ndoka na marame kwa watimeri na nuru ona daisha bikibiki ya Kasarani tondu maundu mothe twakagira Nairobi ogora nginya mundu macio arabanga turaigwa iganda igwa kwa Mombasa irenge Nairobi irenge Naivasha leke to distribute iganda cidicagi-ini o hindi ya Jomori muthuri mugi muno ungiakire iganda ja Nairobi na Mombasa wari aga kagoti kanina nini tikano uguo twatinagirio kagoti na nere iganda ciaumire Nairobi igithina gukuicagi akorathika kwena KTN na guku nginya taunyire kwa East African matches vithi yathondekagirwo Nyeri no ni thoni ati muthe githiritogira South Africa imagine kigathondekagirwo East African matches kiganda kayo hau kiari niyo hari Brookside Depot area kiari kiganda gya guthondeka ki we ni kwari nginya
na nyuki textile industry cia riko cia thondeka nguo koguo president arauga ni maundu mangĩhotekeka no nayo mikakati ni gukorwo andu ni gukuonekana mbeca cia gwikatia cia kuigana wa mwisho ũngĩongerera hau nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa tũrauga nĩ tũgwaka industrial zones Ndĩigua tukĩgwetana gũkũ mũno twari horo wa Naivasha industrial zone Mombasa EPZ Machakos okũrĩa ciothe itũraga Nairobi reke tũgerie gwaka industrial park jam akorwo tugacia food processing rĩ andapira yake tũrauga atĩrĩrĩ nĩ tũgwaka food processing hub Mombasa nĩgetũgacoka kũharĩa ningĩ twari nĩ kũgũkũragĩria nyingĩ food processing nĩ twake Naikuru nĩ twake Nyeri nĩ twake Meru tũhote gwĩkĩra atĩa kũdistribute iganda na twarĩkia gwĩka ũguo bũrũri ũyũ nĩ ũgũkũra tondũ anake itũ mena ũgĩ mũingĩ mũno kĩrĩa tũrabatara ithuĩ tũtũrĩte kwa wĩra nĩ kũmaharness kũmoya kũmonia wĩra na mone mbeca cia kũruta wĩra ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ ũraconoka wĩta mũndũ wĩta industrialist atĩ ona tarutĩte no twari ũhoro wa EPZ nĩ nguo tũrathondeka nguo tũgacitwara Rũraya tũgathiĩ gũciendia Rũraya no raw material ĩrahũthĩrwo kũu rĩ ndĩrakũrio nĩ ya Kenya mbamba tũtingĩhota gũkũria mbamba tũtingĩamba gũkorwo nginya raw materials iria tũrathondeka tarĩu components cia indo icio ũrathondeka irio cia ng'ombe indo ingĩ tũragĩra Uganda tũtingĩhota gũkũria na hau rĩ nĩ hopire yake ya mheshimiwa rais rĩ rĩrĩa ũhoro wa food security to irio tu nĩtũtuge ũhoro wa agriculture na kũndũ ta Meru twakũragia cotton nyingĩ mũno tũtikũragia enemo tunayo rĩ rĩa nguo ciokire ciambire gũka ona mũno ti mũtumba tondũ mũndũ ekĩraga mũtumba na mũndũ ekĩraga nguo njerũ kũhoro wa cotton industry twari ũhoro wa nguo njerũ wanyita na mũtumba watũraga okuo hatũrauga atĩrĩrĩ ũhoro wa nguo njerũ tagatutika wĩkĩrĩte tene rĩ material magakwa Rivertex na twamĩtĩkĩtie mũno material ya Rivertex kana KTM wanyita no nĩ ciathirire tondũ cotton industry nĩ okire gĩkua tondũ kwari andũ marĩ gũkũ bũrũri-inĩ atongoria wĩra wao warĩ kũraga iganda nĩgetha marehe indo cia raithi no harĩ pire ĩmwe ya mheshimiwa rais na nĩngwĩrire nĩ cotton industry in fact harĩ pire ĩyo yake cotton industry nĩ arauga ĩkũrehe mbeca iria nyingĩ mũno koguo arauga atĩrĩrĩ nĩ mekũrehe mbegũ hybrid cia cotton ihandwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no nĩgetha nacio tũhande rĩ thĩna atĩ nĩguo bũrũri ũyũ wa irio rĩ nĩ maĩ na mbura no nĩ tengenege ũhoro mũno ũhoro wa mĩtitũ na ndambĩrĩria kũnegena nĩ kwaja kwanyu Nyeri na tinye nĩ ndambĩrĩria kũnegena Nyeri ũhoro wa mĩtitũ nderirwo nĩ siasa ndauga mĩtĩ nĩ ĩratemwo kĩhorera nĩ marathũkia mĩtitũ ngĩrwo nĩ siasa na mweri wa kenda nĩ ndandĩkire Facebook ngiuga gwĩkinya Januari December tũgũkorwo tũkĩrũĩrĩra maĩ koguo tũkohoro wa ngirigaca tũrabatara maĩ tũrakwo nĩ akorwo nĩ bũrũri witũ nĩ warire na nĩ kuomire tene ngwĩraga gũkũ gwitũ Central kwauraga mĩeri na gũkara mĩeri ĩna thaici kwaraga mĩeri ĩnana gũkaura no tũnjũĩ nyingĩ mũno bũrũri ũyũ koguo nĩgetha tũka rĩu haha food security tondũ naho tũrĩ na industry cia food security augĩte atĩrĩrĩ nĩ tũgũthiĩ food security industries cia irio akorwo nĩ ta macani nĩ mauga nĩ gũka na iganda Mombasa cia gũprocess na akauga nĩ gũka cia waru na gũkũ Nyandarua no rĩrĩ irio icio gũkũria nĩ tũgũkũria nĩ tũrabatara maĩ na maĩ rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata harĩ ũrĩmi ta maĩ koguo kĩrĩa tũrabatara tũgĩthondeka mwena wa security na gũkũria iganda na kũiganĩria andũ irio nĩ twambe twake ndemu cia maĩ ihana mũgagaca ũguo twaingĩrie ta Thuraku twake ndemu ihana Thuraku njũĩ citũ ciothe tũciakĩre ndemu tũgĩe na maĩ ma kũigana tondũ nako nĩ cotton ĩyo tũrauga nĩ tũgũkorwo by 2022 cotton industry nĩ gũkorwo tũhe 2 trillion tũkũrĩma nakĩ nĩ tũrabatara maĩ akorwo nĩ food processing industry irio icio tũkũrĩma nakĩ nĩ tũrabatara maĩ macio gwaka ndemu icio na gwaka ndemu icio nyingĩ twagĩa na maĩ ma kũigana rĩ nĩ tũkũhota kũruta wĩ namba 2 ona industries nyingĩ no cirabatara maĩ koguo nĩ twaka maĩ tũhote gũkũria ũrĩmi cotton ĩyo tũmĩkũrie kahũa gaitũ ũmũthĩ ũyũ nĩ karabatara maĩ na no industry nene mũno macani maitũ nĩ marabatara maĩ na nĩ industry nene mũno tondũ mũthĩ ũyũ nĩ ũkuona kũndũ guothe macani nĩ monete na gũtirĩ maĩ koguo maĩ rĩ tũkaria ũhoro wa industrialization na tũkaria ũhoro wa food security no nginya twambe twĩcirie ũhoro wa maĩ na wa mũico ũhoro wa Nairobi ngina gavana wa Nairobi atĩrĩrĩ Nairobi mũrĩ tũrĩ siasa tũingĩ mũno twa social media gũtirĩ kũndũ kũrĩ mabati maingĩ ta Nairobi mabati mategaga kĩ maĩ gavana nĩ Nairobi nyoke na polisi ya gũtega maĩ mabati mothe onako matikũnyuo nĩ mathambagie Nairobi nyũmba ici ciothe tũngĩruta sheria na ĩkuo tuge ciothe ciĩkĩrwo mabati ciĩkĩrwo gutters na cia Nyeri ciakwo gutters na cia Gĩthumo nĩ tũkũnyia thĩna wa maĩ Nairobi wanyita ngoroba yothe ĩ Nairobi yothe mũndũ wothe wakĩte nyũmba yume sheria lazima ũkue na no nginya ũkorwo na
gatas na no nginya ukorwo na itangiria mai njo icio cire murang'ani ikuho ni gutiga kuhwa tondu ni tukuhota kurogota mai maika ni tukuhota gu 25% ya mai ya mai maitu so all said and done pira cia uhuru hari nie ni wakabu toka mwana wa nyumba ni ati ugira bũrũri ta Singapore 70% ya andũ akũu nĩ homeowners mena nyũmba ciao na nĩ policy ya thirikari yokire ya Singapore nĩ homeowners mundu ali nyumba yake pia gukombora nyumba yake koguo policy warauga ya gwaka nyumba affordable cia mbere 500,000 no ihoteke neke bikucokia thutha hanini in 1980s na 70s National Housing Corporation ni akire nyumba nyingi muno bururi uyu ungithie nyiro ukora nyumba cia National Housing Corporation uko na igo gucikora thea ko tutirario undu wa maundu matangihotekeka National Housing Corporation ona riu ekuo tende direkuo ekuo no ngithirore estate nyingi cia kiro ni National Housing Corporation na riu muthu ni andu kiumbe mari yakira na tio uru no riu nyumba ici cirakonia andu kiumbe ri ciina goro kidogo na thirikari ri ibatire yuke riu na policy na technology cia gwaka nyumba tuga affordable nyumba ukuhota kuoya wona yakwa agura ri ukumire hathire otorio rihaga rent yaku mwisho wa mwezi na mundu me atiete ni mageni tuga mari mundu me mothe uru arari horo wamo mari kuo Kenya 70s late 60s 70s na early 80s in fact nithika na Gima University 1990 no ndakuria mundu macio mothe makwa 1989 na kwali mikakati mitaratara yekiritwo kuma hindi ya moi we ugethie nginya kuiga ka industry kanini wathiaga guku wenda kuiga industry nene wathiaga guku kugu mundu macio president araria ni maundu mangihotekeka na dina ma agikinya ikinyukia na be akinyiriria andu aria maraia bururi uyu tondu bururi uyu gutire ungumania ni aichi meku aichi tuguaru niwe gakuya aichi tuguaru angeta gukinyiriria tumici turia tuguaru maundu macio Mheshimiwa Rais arauga nyene njui no mahotekeke na nimegwikika na angimahingia thutha wa miaka 5 bururi uyu ni ukugia no tonga utahana tonga na tutikwambia tutikocoka kwa horo wa 60% unemployment tugera hiyo horo wa 30% unemployment na kiria kia mwisho ni ngoda gukuri turuke kadaga kwandikite baigana ni kadaga kwa ri denado 58 kimwe na kauke dena do 10 ko that is about 68 aso ni ado aria me university wadika tondu no mwaka makoro me lia baumi ni dina kada cio ni kada cio dina graduate to ka software development na hardware development na ginya dina mundu wa technician wa electronics uria wakaga nyamu cio do kada yako ke nigetha mundu ange no ko mundu akura ugukanyire ngongori uria kwa mbugo wa nyamu kana kwa speed governors ri ni kuno and by the way speed governors cio de Kenya ri 30% simaga kengongori etago ikas tuli ikas VS na mok simaga nyiri na jakite governor miaka 14 nida makire muno ni guthoma uhoro waku Nigeria ati ni rwathie Nigeria Nigeria ni twamire na tukiruta wira ndone ke nguire rumuda thiaga na kanya aciaga Nigeria data ire kure ndorire tibirio nie weka na igire ni nyingi ruthi na wakuni atiriri wathi waruta wira ri besha wina cio bengi naira no gutire dola cia kurehe Kenya kugota suspend ya wĩra last year mweri wa tukoga kũrĩhwo no nĩ mbeca cia kwendia nĩ ũrendia no karĩhwo no warĩhwo wa apply dollar ũmũthĩ ũgĩkara mwaka mũgima wĩkarogĩtwo nĩ Central Bank kwa yaku rĩu waruta wĩra kũgĩa na thĩna no kwĩ mabũrũri mangĩ ta Rwanda tũtikoragwo twĩ na thĩna kũu mbeca ikambio bengi igakinya bũrũri ta Tanzania tũtirĩ thĩna kũrĩa twagire thĩna mũnene mũno nĩ Nigeria in fact twatigire milioni 25 kũitũraga kũu na mwaka mũgima tũtirĩ na mbeca wĩgatea mwagĩtũmĩrwo nĩ ndakuona kando 25 nĩ nyingĩ no inese nzuko kwa atiriri technology kwa example niguo horie muthagia Kenya technology ya governor ile to develop ile Kenya niyo yoyo to ni mabũrũri mothe Africa na riu tuna technology ya cia spirit governor ngari tugucoka gutengera na nirahitũkire gwa KEBS wona yatengerera reportaga kwa traffic department na NTSA directly gutinda ati akiria itawani ngari ile ndinafaro guo ile tumaga report yothe kwa thirikari matatu ngari ya matatu njira andu atiriri ti yaku ni tendo yetu ni thirikari ni gukua andu wone ngari ya thirikari technology to develop it na ni tumirikitie ni ati ile tumaga report kwa thirikari kwa NTSA wakiria DVD igakiria wena mwene matatu dereva ndari kwiraga ngari ndiuma na andu no ri hota gutuma message
ukahura mbica ngari yaku ukona kana ite ni MT kana ciri na andu kondo limenyaga ni utaha ku manage ngari yaku we gwaku abici haya hizo ndo develop ida gukunyere. Number 2 ukamakagio ni skudi ni to develop technology driver rigira kaba gwika biometry na gwikira kodi ngari ikaruruma kondo limenyaga driver waku ikadia wa muico technology ugo driver urona ta video to idire bado ngemakuaga muno ni fatigue driver gudi mara maingi ni technology icio developete NTSA ndile hotaka kumenya kana traffic ni mari menya ga driver cio atwalete ngari mara maigana ni akeria manana to sheria ndo batire gutwara ngari makiria mara manana ko technology Kenya tukoragwo nacio ndira ukoni na hatire mundu o developete waja i developete ni anake ya thuritani anake afururi uyu no ido cito ciothe technology itu yothe e developagirwo ni anake aguko ndo tukinarikia ngwere tukinarikia nigugo neona ti ndwa gucererwo ni mathaa maitu mahiuha mathia nigwenda uke muthenya ungi turikiririo horo cio wa kumenya ni njira iriko ni iganda iriko tungeja gukuria tondu njira technology ni kumbia ire technology ni kumbia bururi ta South Korea urore income ya Samsung peke yake ni economy ya Kenya maita maigana na gutiri African country na advanced in ICT na electronics technology ta Kenya thank muno mara maitana magira mundu gitoka mau no no andikiriria waigwa nderecio tutinamirekia tugo gwita mundu gitoka bwanyamo nigera twariririe na tutare no tare nginya mwiroreri uhoro wa kuingira uhoro wa iganda na kwana muno na kene tuli matara na wagicoko kigithania ko ria nyiri ndego geithania asante icio tuma nake tagwa bwo wanyamo no waigwa nitukoragirio uhoro wa iganda na wonjoria na makiria uria tungedia gukuria bururi witu na kugura indo citu tiga ati kindu gia thondekwa ria ndungigura ya Kenya ati kiega uhoro wa kuga made in Kenya tugakorwo tugitira ati kindu kiu it is made in Kenya gitawo joro rwa githira kindu kege guongerera gitawo kama gwaka ngathe titaguko kumagu